Múthee muthenya wa gatatu ni mweri 29 mweri wa Januari. Maya nimo magathiti-ini. Tukiambia na gazeti ya Múthee, gazeti ya Taifa Leo. Ina maundu maingi muno makihetwo warie na maya na mamwe mama ya gazeti ino ikiandikitwo. Serikali ipeleke mgao wa fedha shuleni mapema. Hotuba ya Trump ina mafunzo ya kutuzindua katika usingizi. Miungano ya wanasiasa inayochipuka itagawanya raia, tahadhari yahitajika. KRA yazidi kubana wanaoagiza bidhaa kwa njia za mkato. Mswada sasa waundwa kudhibiti Beach Boys. Wito Taita Taveta itambuliwe kama eneo la hali ngumu. Mwanaume atupwa jela maisha kwa kuchafua mtoto wa miaka 3 Tana River. Majangili waendelea kuhangaisha wakazi maeneo ya Baringo. Serikali inaweza kuzima mitandao kulinda usalama wa nchi, asema Waziri William Kabogo. Wanaomiliki baa Kitengela walia ada za polisi. Wagonjwa watatizika hospitali ya Mama Margaret Uhuru ikihamishwa. Mvurano wa miaka 13 kotini kwa mauaji ya mzee wa miaka 68. Kashfa za ufisadi hupangwa na wataalamu, EACC kudokeza. Mawakili 13 wataka Koome majaji watimuliwe. Magavana 11 wapigwa darubini na makachero. Wakenya 1280 kati ya wanaofurushwa na Trump nchi ya Amerika. Kesi za mizozo ya kibiashara zafunga milioni 389 bilioni kotini. Na uhorora yetu walie gazeti ino ni ucio wa magavana 11 wa mulikwa na bishaini hagaikirwo governor wa West Pokot Simon Kachapin, governor wa Vihiga Wilberforce Otichilo, governor wa Kajiado Joseph Olelenku, governor wa Migori Ochilo Ayako, governor wa Garissa Nadhif Jama Adam, governor wa Kilifi Gideon Mungaro, governor wa Nairobi Johnson Sakaja na governor wa Kuria Nyeri Mutahi Kahiga. Nekadi kwa serikali 11 za county zinachunguzwa na tume ya maadili ya kupambana na ufisadi EACC kuhusiana na madai ya ubadhirifu wa fedha uliosababisha kupotea kwa bilioni 6.3. EACC yachunguza county kuhusiana na ufujaji fedha, matumizi mabaya ya mamlaka na ukiukaji wa sheria. Haya, maleme gatheti-ini na shirade na gatheti da turoshine ruru kama kawaida. Gwabereria na kumulika malema hetu litukatathini kabere ka gatheti sisio the gatheti ya The Standard rugano rwa page 1. Gatheti ino nali horo wa Grand Cover Up. Gatheti ino nali horo wa mwanake witagwo Brian Odhiambo. Uyu ni mwanake na ni mutegi wa thamaki kure mwana wa Naikuru. Negutwikaga ati Brian Odhiambo ati nianyitirwo ni afitha ruhonge rwa uramati wa nyamu cia githaka ria metagwo KWS na agicoka guthio nake. Negutwikaga ati aguka kunyitwo ni abite kuhurwo bara yari ndito muno ahuritwo na Múthee agicoka akinyitwo agithio nake. No kuma hindi iria anyitirwo na anyitirwo Januari 18 Brian ndarionekana na maundu maya magathi na mbere na kugia kiriga tondu riu nao KWS maraiga ati tutire nake ati twamanyita ni acokire akiura. Kiundu giki ni gitumite kugia na mwambururuko ni gukoretwo na maandamano maya ni maundu mathiete nginya igoti-ini. Brian Odhiambo ariko uririkane gikire kiundu kirehete wasiwasi tondu twike hinda-ini kiria andu marakorwo makanyitwo migwate na andu manyitwo migwate ugacoka kuigwa andu ni maga. Nikio haha hena wasiwasi nikio andu mena mwambururuko kure mwana wa Naikuru. Rugano rwa page 1 gatheti ya The Standard, gatheti ya Daily Nation. DRC erupts. Gatheti ino igacabithia bica ya kuguoyohia muno maundu uria mathite na mbere na guthuka bũrũri-inĩ wa DRC. Guku ni kuratwika ni gututhukite bara nditu, guku ni guthukite muno andu matanyihire 15 gwatwika nio makuite o hindi ria ubarothi nginyagia ubarothi wa Kenya ni utharikeirwo na to ubarothi wa Kenya nginyagia ubarothi wa America, ubarothi anga wa Faranja. Maundu macio mothe ni monekanite. Ito iria cietagwo cia M23 kana rũia bara M23 ni mahotete kwigwatira mucii witagwo wa Goma. Goma ni mucii wa biashara wa bata muno, guku ni kuo megwatire na ni undu wa maundu maria mathiete na mbere kuria Goma gugacoka gukagia na mwambururuko na mututhuko mweru wa kiria kironeka kari bara kuria Kinshasa na guku ni kuo ubarothi wa Kenya uthiete uguo ukahana ni utharikeirwo. Andu aria mekuma raikara nyumba matinahota kuma na ni kundu kuroneka ni guguthie na mbere na guthuka. Gatheti
ya People Daily Rigi Allies gatheti no face acts atiaru na othe aule wali deputy president Gatonye Gachagua ruo the marorete gukorwo magikio ja ne kwa twikate ni megukorwo makirutorwo maroretio na ja marutwo kamete-ini cia bunge hindi ria bunge gwikorwo gicokereria cikaro ririkane bunge retreat-ini kuri mwena wa Naivasha na maundu maya marakinyaneirio ku kamete ciothe cia bunge kuratwika ni igukorwo ikiumbwo weru na haha ni haratwika ati MPs othe maroneka either mari aruna Gachagua kana mangioneka mahana kama iguagira Gachagua tha aya ni megwikorwo magikio ja kogwa gikohe mbunge wathire kuria bunge kuregana na itua ria gwikio gwa Gachagua ja ucio ne gukorwo ona kiagikio ja wa kamete cia bunge aria nao ta Ndindi Nyoro matathire bunge hindi ria Gachagua athinjagwo ona kuratwika riu ni megukirirwo na ni kuratwika aria megwikorwo makigunika na maundu maya mothe ni aruna Raila Odinga oduma na aria makoragwo makina nyimbo cia ugoci wa President William Ruto aya othe nio megwikorwo makikira kamete-ini iria cietagwo cia ngorono makiige haria maundu makiagireire hihi aya aruna Gachagua magikio ja kana magikio kamete-ini iria takire na uge munene macio mothe ni maundu maria me gatheti-ini rucine ruru ngiambiriria na ndeto toriratarĩrio ni gatheti ya The Standard gatheti no riga kwina kiriga kinene muno kigi kunyitwo migwate kwa Brian Odhiambo ni mundu wa miaka 31 Odhiambo ni mutegi wa thamaki wa kure mwena wa Naikuru na gutwikaga ati anyitwo ni afitha ruhonge rwa KWS gukagia kiriga tondu KWS nao ni mambiriirie kuga ati tio mamunyitire ona magacoka makoiga tio menake no riu ni urehete wagagu munene tondu maya ni mahinda maria andu maranyitwo migwate andu manyitwo migwate kinyagia muthenya wa muthi matire monekana na no hindi iria andu kuratwika maranyitwo wega ni andu aria maronekana ni afitha borithi no aja ya afitha borithi morio thutha wa kunyitana migwate maracoka kuga undu umwe makoiga tioi na maita maingi ni makoretwo makiuga ati tithwe twekire giko giki koguo giki nikio kiuru kiria kirahe wasiwasi na nokio kwina matuko ya kure mwena wa Naikuru andu a Lakeview na kundu gwetagwo Kivumbini o hamwe na mawakiri na huraniria ihoto ciao mundu othe ni marathiete igoti-ini na kure mwena wa Naikuru muthenya wa ira na marathiete merigireire kuona Odhiambo tondu igoti-ini roigite borithi matware Odhiambo igoti-ini muthenya wa ira no kiundu giki gitinacoka gwikika mutumia wa Odhiambo odumwe na nyina wake mumuciari one makoretwo magikinyia na makoiga ati Odhiambo anyitirwo ni afitha KWS na anyitirwo ni afitha KWS kuria mwena wa Lake Nakuru National Park ni gutwikaga ati Odhiambo anyitwo ni ambirie kuhurwo bara yari ndito na huritwo na njuguma na kuratwika giki ni kiundu kia mutigite ari na nguraro nene koguo ne gwacoka gutwika ati Odhiambo agiuka kunyitwo na gwikio ngari ndari hari ari ni tondu ni ahuritwo bara nene muno igoti riroigite Odhiambo arutwo muoyo kana akinyio igoti-ini mukuo no arutwo andu na moigaga ati Odhiambo anyitirwo Januari 18 na anyititwo thenya cia rucini thiini wa Lake Nakuru National Park hindi ya murorongano uria wiriga wa kuga ati Odhiambo arekio afitha ya KWS ni macokire kuratha andu maigana ona mundu mwene athirwo kuguru na nginyagia muthenya wa muthi ena nguraro ndito oho arutwo Kimathi Secondary School kure mwena wa Lakeview ona ni mekorire thina-ini hindi ya murorongano uyu tondu ni maikeirio tia gas kuratwika tia gas nitaikitio nginya thukuru na arutwo 20 magicoka gukinywo thibitari mena thina wa kuhuhia gutwikaga ati Odhiambo anyitwo kana anyititwo ni undu wa gutega thamaki atari na marua no KWS magakinya handu ninge magetikira makoiga nima ni twanyitete Odhiambo ni undu wa gutega thamaki atari na marua no ni acokire kura o muthenya ucio koguo tithwe twinake afitha ya KWS maroiga ati manyita Odhiambo ni akinyire handu akimera ati arenda gwiteithia makimurekereria ati nigetha agiteithia hau agicoka gwithara makoiga ona matiamukinyirie handu ati tondu etharire o muthenya oro ucio maya maundu ni macokete kurehe matukuya na ndeto ici igacoka kurehe wagagu munene muno kuria mwena wa Naikuru hinda-ini riu gatheti no nethiete na mbere na kumurika uhoro wa gikuo kia njorua ya Marathon Kamau wa Wanjiru gatheti no ni ikoretwo igika uguo na muthenya wa muthi no irathie na mbere na kumurika ndeto eno ni kwiritwo ati Kamau akuire ni undu wa kugwa na ati agwite kimutino aimite ngorofa-ini ya balcony yake no itua riri ni rikoretwo rigikirirwo nganja ni undu wa maundu maingi maria macuthiririo ni mathiete uguo makaga kuringana ona wira uria temanitio kana watemanitio igoti-ini uira uyu ona gutiri hindi wakinyira handu ukiringana ona muthenya wa muthi gatheti no riga kwina ciuria nyingi muno ciegi gikuo giake Kamau akuire mweri 15 mweri-ini wa gatano mwaka wa 2011 borithi magikinya gwake makorire mwiri uharaganite thi na thakame iminjukite hindi yo niguo gwacokire gutwika ati ni kugwagwa ni kuratwika agwite o ringi kuma balcony-ini no toguo ndoiga gugagikorwo gugikirirwo ciuria na uthuthuria ugithie na mbere ni gwacokire kuoneka maundu mamwe maria nginya muthenya wa muthi ni maundu mekiriga ni kuri kiriga kinene kiuria footage ya CCTV yacokire gutwika ati ni ora na ningi ciuma igirire ciakoretwo bedroom
yake cuma ici nginya muthenya wa Múthee gutire gwacokio kiuria gutire kwamenyekana cuma ici ciatwaritwo bedroom yake iri cia wira uriku muciĩ wothe wa Kamau ni wari na kamera na mbica cia kamera ici ciarĩ cia bata muno cia gukorwo ikihithurania maundu maria mathiĩte na mbere no mbica ici cia CCTV ciatwarwo igoti-inĩ nĩ ciarĩ tharie kumwe na mbica kwanja yothe yamũrĩkĩte bedroom ya Kamau kũratuĩka yarĩ tharie gũtirĩ mbica ya kamera ĩrĩa yamũrĩkĩte balcony onayo ndĩrĩ yonekana no ririkane balcony kamera ĩyo ĩngĩ yarĩ ya bata muno tondu haha niho acokaga gũtuĩka ati Kamau niho wagwĩrĩire no ngathĩti ĩno raiga nginyagia mũthenya wa Múthee gũtirĩ kuonekana na gũtionekanire mbica ĩyo ya kamera ĩrĩa yamũrĩkĩte balcony na kamera yothe yamũrĩkĩte kĩingĩrĩro kĩrĩa kĩngĩoneka karĩ kĩingĩrĩro kĩa bedroom kamera ĩyo mbica icio citionekanire mũborithi uria wathuthuragia ndeto ici ni oritio igoti-inĩ mbica ici kuria ciarĩ no ngathĩti ĩno ĩratarĩria no magego arĩaga gũtirĩ ũndũ acokire kũhota kuga ona mũthenya wa Múthee kwĩna ciũria na kĩũria kĩnene nĩ ũira wa kamera ici wathire kũ tondũ nĩ kuonekaga ũira ũyũ karĩ gũthogwo wathogirwo footage ĩmwe ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ yathario ona gũgacoka gũtuĩka CD ĩrĩa yatwarĩtwo ĩna mbica ici nĩ yacokire kũra ĩngĩkĩũra atĩa ĩ moko-inĩ ma abitha a borithi ningĩ gĩkĩ mbica cingĩonanirie nĩkĩ gĩkĩ gĩkoretwo atĩ nĩ hithirwo cuma ici ndakorwo ndagweta igĩrĩ cionekanĩte bedroom ya Kamau nĩ ciakinyĩtio igoti-inĩ na aira amwe nĩ mathiĩte makoiga atĩ Kamau atanaikio nja maigaga atĩ nĩ gũikio ikirio nja kuma balcony-inĩ makoiga atĩ Kamau atanaikio nja atĩ nĩ ambĩte kũhũrwo na cuma ici atĩ cuma ici ciarĩ cia kũruta wĩra wa kũmũhũra nĩ gũtuĩkaga atĩ Kamau nĩ arĩ na igũtha rĩmwe iritũ mũno mũtwe nyina wake mũciari no oigaga atĩ agĩthiĩ kũmuona mwĩrĩ wake mocarĩ akorire nĩ agũthĩtwo mũtwe ũru mũno na agũthĩtwo atĩ nginya ihĩndĩ rĩkoimĩra thithĩ-inĩ wake no ningĩ ũira ũngĩ naguo ukoiga ati cuma ici ciahũthĩkĩte gũtua mũrango wa grill ũrĩa mũtumia wa Kamau wĩtagwo Teresa Njeri atigĩte ahinga ona mũthenya wa Múthee gũtuĩkaine wega cuma icio igĩrĩ ciarĩ cia kĩ na borithi morio kĩũndũ gĩkĩ ona matiahotire gũtarĩria nyina wa Kamau nĩ atũirwo igĩte atĩ bedroom ya Kamau nĩ kwarĩ na thakame no akoretwo akiuga atĩ ona thingo cia bedroom nĩ ciarĩ na thakame na mũrango frame nĩ yarĩ na thakame na Kamau mũthenya ũyũ akuire ngathĩti ĩno ĩgatarĩria nĩ arĩ na mũhiki ũyũ rĩtwa rĩake rĩmenyekanĩte etagwo Jane Nduta nĩ oigaga atĩ mainũka mambire gũikara sitting room magĩakia TV magĩcoka magĩthiĩ toro Nduta ũyũ mambĩrĩirie kũnyua na Kamau njohi irabu-inĩ matainũkĩte na Nduta nĩ oigaga atĩ nĩ macokire manyua makĩona na Kamau kĩndũ ta thaa 5 cia ũtukũ kana makionana na Kamau thaa 5 cia ũtukũ Kamau arĩ mũrĩu koguo Nduta nĩ ta mambĩte gũkorwo matarĩ na Kamau no magĩcoka kuoyana thaa 5 atĩ Kamau nĩ anyuagĩte na makĩoyana arĩ mũrĩu tayari ũyũ Nduta ngathĩti ĩno raiga endagia kĩrabu gĩtagwo Kawa Falls gũkũ nĩ kũndũ Kamau anyuire hwaĩ-inĩ ũyũ acokire gũthiĩ gũkua gũgatuĩka Kamau gũkũ Kawa Falls akinya nĩ arĩte matumbĩ magĩcoka makĩoyana na Nduta magĩthiĩ bar ĩngĩ ĩno nĩ bar ĩtagwo Jim Rock Hotel na magĩcoka magĩthiĩ na mbere na maũndũ mao ma kũnyua njohi manyuanga njohi nĩo macokire makĩoyana magĩthiĩ gwa Kamau makinya kũratuĩka atĩ nĩ maikarire sitting room na magĩcoka magĩakia TV Kamau nĩ kũratuĩka atĩ atwaraga mũhiki gwake mũciĩ tondũ hĩndĩ ĩno nĩ matiganĩte na Njeri ona nĩ oimĩte gwa Kamau agathiĩ gũikara hĩndĩ ĩyo atĩ Njeri aikaraga kũrĩa mwena wa Ngong so mathiĩ magĩakia TV maikaranga magĩcoka magĩthiĩ magĩkoma hĩndĩ ĩyo nĩguo mũtumia wa Kamau Njeri acokire agĩũka gũtimenyekanaga wega ũrĩa oimĩte Ngong gũcoka gũtuĩka atĩ nĩ athiĩ mũciĩ gwa Kamau no nĩ agĩkinyire gũkũ na agĩcoka kũingĩra bedroom na akĩingĩra bedroom akorire Nduta ũrĩrĩ-inĩ wa Kamau magĩcoka makĩambĩrĩria bara nĩ kũratuĩka Njeri akĩingĩra bedroom akorire Nduta atarĩ nguo ronake na bara yao kũratuĩka yarĩ ya kũnyitanwo ũguo haha Njeri gũkoneka marũaga na Nduta arĩ o njaga gũgatuĩka atĩ bara ĩno yothe ĩkĩrwo Kamau gũtirĩ ũndũ aiguĩte tondũ arĩ o toro nĩ ũndũ wa njohi Nduta akoiga atĩ nĩ atwarithie Njeri bara ĩno ya kũnyitana kwa macati ndikĩũĩ kana tondũ ndakĩna nguo tũkuga kũnyitana gwake magĩkĩrũa na akĩmũtoria na nĩguo atĩ Njeri atorio acokire kuma na akiuma nĩ atigire ahinga mũrango wa kuma ngoroba koguo endaga maikare o kũu ngoroba-inĩ Nduta nĩ oigaga atĩ Njeri oima nĩrĩo athire agĩũkĩria Kamau na akĩmwĩra nĩ kwĩhire nake Kamau erwo atĩ nĩ gwakanire erire Nduta ekĩre nguo na ihenya acoke athiĩ bedroom ya ciana atĩ nake Kamau agĩcoka gũteng'era gwĩta Njeri arũgamĩte balcony-inĩ yake akĩraga Njeri mahingũrĩre Nduta nĩ oigaga atĩ aikarire bedroom ĩno ya ciana nginya hĩndĩ ĩrĩa aiguire kaĩ kwahorera nĩ oimire agĩthiĩ bedroom ya Kamau kũmũrora no nĩ akorire Kamau ndarĩ ho nĩ acokire kũrora nja harĩa balcony-inĩ atĩ nĩguo acokire kuona mwĩrĩ wa Kamau ũharaganĩte nake watchman nĩ acokire kũmwĩra atĩ Kamau nĩ kũrũga Nduta akoiga gũtirĩ kĩũndũ ona kĩmwe onire gũtirĩ ona kĩũndũ kĩmwe aiguire kĩgiĩ maũndũ marĩa mekĩkire marĩa mangĩcoka gũtuĩka nĩmo macũngĩrĩirie gĩkuũ gĩa Kamau maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maingĩ no nĩ matarĩirio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard rĩu rĩngĩ
ithuguda ria kuingatithia MPs aria maretwo ni MPs aregani a mwena wa githirikari amatareka thirikari urendaga kuratwika ithuguda ri ni ricoketio na kuratwika uyu ni undu ugukorwo gikwo bunge yacokereria cikaro cia no bunge ikoretwo rutha matire macoka kuma inde mathire rutha rwa Christmas ne kuratwika ati kamete cia bunge ni igukorwo ikiombwo weru na haha aregani ya githirikari niho megugikorwo makimiririo mara haha niho meguikirio ja muno MP wothe witanetio na Rigathi wa Gachagua ucio ne gugikorwo agikio ja speaker wa bunge Moses Wetangula ni araragiria kigomano kia bunge kiria gikure mwena wa Naivasha na akiaria kigomano ine giki ni anerete majority leader atengeria the choices cia gwaka kamete ici ciothe weru na ne kumbukite ati umwe wa aria mabangirwo gukorwo makimirio mara guikio ja wa kamete cia bunge ne Ndindi Nyoro ndomiri ni roiga ati Ndindi ni abangirwo na ni gwikio ja ni undu wa kwaga guthie bunge ni agire guthie bunge hindi iria bunge yengatithagia Gachagua gwogo Ndindi ndari hau nikio aria marenda kumuikia ja mena mathuguta maroiga no muhaka kinyithio ja na ningi Ndindi ndathire bunge hindi iria kithure kidiki ayukagio ni bunge gutwika deputy president mweru ungi nake ugukorwo agikio ja ni James Gakuya wa kure mwena wa Embakasi no one muriro wakwe wa Gachagua na Gakuya ririkana niwe chairman wa kamiti ya wonjoria Major Dong ona kenia gukorwo agikio ja nage aigi na kuratwika aria othe mangioneka kama koragwo makigua kana makoragwo mena tha cia Gachagua aya othe nimegwikorwo magikonorwo kamiti-ini cia bunge aria kuratwika ni mekugunika muno hindi na gugikorwo na mogorori uyu wothe ni Aruna Raila Odinga aya ni megwikorwo makigetha haria hanoru na aria angi makoragwo makina nyimbo cia ogoci na ukumio wa president aya ni megwikorwo makikira na mehatire kamiti iria cigikoragwo ciena uge munene kuria bunge-ini giuka kurikia na maria megatheti ino ya The Standard rune kumbukite ati Akenya 1280 ni mabangite gukorwo makiingatithio kuria America tondu mugororio wa andu aria mari kuria America matari na maratathi ma guikara America uyu ni mugororio kuratwika wambiriirie riri ni ritana rikoretwo riho na rigatindikwo ni president mweru wa bururi uyu witagwo Donald John Trump ndumiriri ya thirikari ya America iroiga ati andu makiria ma milioni 1.4 nio megukorwo makiingatithio ni gukorwo maikaraga kuria America matari na maratathi ma gukorwo mekugiki ni kiundu Trump igite nginya hindi ya campaign na arathuritwo andu moya ati ni egukorwo akihingia kiraniro giki giake kwoguo andu ta milioni 1.4 ni megukorwo makiingatithio ni gukorwo maikaraga America makionagwo matibati gukorwo me bururi ucio na hari andu acio ndagweta milioni 1.4 hena Kenya 1,200 turi o hau itwaria president Donald Trump ria kunina uteithio wothe wa kibeca kuri mivango ya ugima wa mwiri thiini wa thi riri ni itua rigukorwo rikigutha bururi wa Kenya hari mivango ya malaria mivango ya TB undu na mivango ya HIV ruhonge rwa uteithio wa bata rwa USAID ni rurugamitie mivango yothe ya uteithio wa kibeca kuri maundu macio ndatariria no undu uyu ni ugikorete Kenya oro rimwe ta kihukanio tutirehaririirie na ndirona ka twihaririirie gukorwo tugitindika mivango no tutari na uteithio wa kibeca turi ukoragwo kiheanwo ni ruhonge rwa USAID afitha thirikari ni moritio ni ngatheti ino mivango iria mena ya guthinga utingia ruyo wa uteithio wa America no ngatheti ino iroiga afitha othe aria maroragio mivango ni ri kunigetha Kenya matigekone thina-ini afitha aria marorio ni maraigwika makiaria miario ronania matire na muvango kana gutire undu wiho Kenya kwira andu milioni 1.4 aria maraikara na germs cia murimu wa HIV na hari acio andu ta milioni 1.3 ni aria mahuthagira dawa cia ARV giki ni kiundu kingicoka kumarituhira muno urigitio wa HIV utwarithagio rungu rwa PEPFAR USAID oduma na Global Fund na ndakorwo datariria mivango teri ege ya urigiti wa kana uthaitiri wa mirimo ta ya TB na mirimo ya malaria iyo yothe yahota kugia magesha ni undu wa maundu maya ma utingiaru wa kibeca macio mothe megatheti ni ya The Standard na giukanetwo gukorwo tukirora maria megatheti ni ya Daily Nation bara nditoro ni ithukite bururi-ini wa DRC aregani ya gikundi kia bara kia M23 gatheti no raiga ni mathiete nambe na gutitimurana na jeshi ya thirikari guthukite nginya overothi wa Kenya Uganda Rwanda South Africa odumwe na overothi wa America icio ciothe ni itharikirwo aruti a wina overothi wa Kenya marekorire makinyete andu no muhaka mageretharire nigetha mehonokie na marekago guthutha wa kirire gukorwo ni kiraigirite compound ya overothi nginyagia riu ni kuratwika ati andu ta 25 nio makwite bara-ini ici na makiri mangi ni maratanywo ati ni matigitwo mena nguraro minister wa maundu ma nanja wa bururi wa Kenya Musalia Mudavadi ni ararutite ndumiriri ya gukumithia thariko ici cia overothi wa Kenya kuria DRC na koiga hathara ino
yothe bati gukorwo ikiriho ni bururi wa DRC na kuiga ugitiri wa barothi kuringana na mawatho make mabũrũri ucio ni wira wa bũrũri uria barothi uri kuguo ati ni wira wa bũrũri wa DRC gutiri barothi wa Kenya substantive gutiri na barothi wa Kenya kuria DRC tha icio guo tondu ni kwamuritwo barothi wetagwo Shema Madi uria wamurirwo mwaka muthiru no ndatora maratathi make kuri thirikari ya Kinshasa gaka ni kaundu gokire ni undu wa ngucanio iria ikoretwo ho gatagati ga Kenya na DRC ngucanio icio cioimirire o hindi iria muungano wa CRA wanirirwo ati ni wathondekwo na muungano uyu ukianirwo ni wathondekwo wanagirirwo guku bũrũri-inĩ wa Kenya one muungano wathondekirwo wina itanya ria kugorora thirikari na muungano uyu wanagirirwo guku bũrũri-inĩ muungano uyu wa kugorora thirikari ya DRC otoguo ndoiga wanirirwo no githondekirwo guku Nairobi na DRC ni yacokire kuria gitumi gia Kenya gwitikiria muungano ta uyu ukorwo ati ni wathondekirwo na wanirirwo matanya ma ũgarũri wa thirikari aria maranirira mari o guku Nairobi korwo ni maundu mangi hihi andu aya moigaga ni mabati gukorwo makinyitwo gutire muruti wa wira wa bũrũri wa Kenya kuria Kinshasa kuratuika wonete uru no kwina wagagu munene muno Eric na bwana ni Trader Tachi wa Kenya kuria Kinshasa ni araiga ati ni makoretwo makiona maundu ma uici munene ikundi cia andu ni ikoretwo ikihithukira mikawa ikahithukira supermarket na biashara ingi nigetha andu makoima na kiria giothe mundu ekwigwatira maundu ma ofori na uici wa indo ni makoretwo magithie na mbere maya magithie na mbere president wa Kenya William Ruto ariwe chairman wa IEC netanite mucimanio wa kwariria ndeto eno ethiete na mbere na guthuka bũrũri-inĩ wa DRC uyu ni mucimanio gukorwo githio ni atongoria a mabũrũri ma IEC na kuria kweheriirie bara ni mucii wa Goma ino ni capital ya North Kivu province Goma ni kundu gwa bata muno maundu-ini ma biashara itoi cia M23 kuratuika nicio ithukitie maundu biu gugituika tayari ni irikitie gwitahira mucii wa Goma aya M23 maheaga uteithio wa kijeshi ni bũrũri wa Rwanda na maundu maya marathie na mbere kuria Goma nimo maratumite Kinshasa nayo yakane na guku ni kwa wabici cia barothi iracokire gutuika ni ciatharikirwo andu magika uguo mena matuko ya andu ingi kuria Kinshasa meteketie bara ici iri bũrũri-inĩ wa kwao ni gwakiririo irakiririo ni mabũrũri ma nanja undu uyu guo mwene wina uma tondu ndoiga M23 mateithagirio ni bũrũri wa Rwanda ona Uganda yanacukwo ati ni koragwo ina ritho riatha kuria aya metagwo M23 kambuni cia ndege ta kambuni ya Jambo Jet ya Kenya ni ikanjite thabari ciothe cia guthie Goma kuria kiharo kia ndege kirikitie kuhingwo na Jambo Jet ni ikoragwo igithie Goma maita mana oro kiumia kuma mwaka wa 2021 Akenya ingi muno ni makoragwo kuria Goma ni undu wa itumi cia biashara no the riu ni meritwo matiko imeja marerwo maikare nyumba tondu kuma nja no gwikorwo kuri na ugwati amwe no mwende gwithara no kuratuika kwa hinda riri matingihota gukorwo makiuma gicigo-ini giki ona gutuika ndeto ingi ni iroiga ito ici cia M23 ni iheanite kanya ka mathaa 48 ni moigite mundu wothe urenda kuma kuria Goma ni ahetwo thikũ igĩrĩ nigetha akorwo agithara guku Goma gutire thitima gutire mai gutire internet koguo ona andu aingi mena kuu matiramenyeka wega maundu mao maikarite atia na ndeto ni ratario ni gatheti ino ya Daily Nation githie na mbere na gatheti ino no ndi na mbere na marĩa gatheti-inĩ ya Daily Nation riu mawakiri 13 ni mambikite ihoya ria kuingatithia jaji othe mugwanja a igoti ikoru uguo ni kuga nginyaga Chief Justice Martha Koome hena itanya rigiria kumwamurithia mawakiri aya ni aria matungataga rungu rwa kambuni ya watho ya Ahmed Nasir Abdullahi na ni maneanite ihoya ria kuri kamiti ya utungata wa magoti kamiti ya JAC magiukirira mutugo wa jaji igoti riri ikaru aria merega kugathikira Abdullahi na mawakiri make othe mukana wa guthie mbere ya igoti riri Abdullahi agathikirwo mukana uyu ni undu wa kunyururia na gucambithia igoti riri hindi ciothe nenda-ini cia ukinyaniria na majaji maya kuratuika ati nimo macokire kuga matigetikiria Abdullahi na mawakiri make gukorwo magithie mbere ya igoti riri no majaji maya makoretwo makiuga ati maturirwo ni majaji ma igoti ikaru gutari kuheo mweke wa gwitetera riri ni ihoya ria keri ria kuria ati jaji othe mugwanja igoti-ini ria Supreme makorwo makiingatithio ihoya ria mbere ni rirambikitwo ni wakiri witagwo Nelson Havi ona kani athiite kamiti-ini ya utungata wa magoti akoiga majaji mothe mahamurithio ati tondu mutugo wao wina uregenyeku kana wina utingiaru LSK kiama kia mawakiri guku bũrũri-inĩ ni kiroiga ni gigwitia mugomo wa mawakiri othe ati mawakiri mothe makorwo makigomera Supreme Court makorwo magiukirira mukano uyu wikirirwo Ahmed Nasir na wakiri yake na mugomo uyu ungikinyanira ni ugikorwo ukirugamia mihango yothe ya igoti riri ria Supreme na gatheti ino gatariria maundu maya mothe riu thirikari ni kuratuika ati ni hindi iracura mubango mweru wa uteithio wa university iretagwo university model ya uheani wa mbeca guteithia githomo kia university ni hari na model yacokire kurehe ngarari na ikirehe nganja muno no iyo model ya gatene ni ateanĩirio ni igoti kamiti ĩrĩa yamuritwo ni president kuringana he kamiti yamuritwo ni president William Ruto na gukinyia hau macio mothe ni maundu me ngatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ.